Mwathani agocwo. Ngeithi cia mwaka mwerũ. Mũthenya wa kiumia askobu witũ nĩ atwambĩrĩirie mwaka mwerũ na ndũmĩrĩri ya goro ĩrĩa yaragia ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai, atĩ Ngai nĩ atwĩrĩire ũgitĩri wake mũnene mũno. Na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na o ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ o tũkĩharagĩrĩria ũrĩa Ngai ekwenda gũtwarĩria mwaka ũyũ. Na mũhari ũrĩa ũrokire ngoro-inĩ yakwa nĩ mũhari twendete na wanathomwo maita maingĩ. Wĩ ibuku-inĩ rĩa Isaya, nĩ ciugo ciaririo nĩ mũnabii Isaya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa 40. Na ngũthoma mũhari wa 31. No itanakinya mũhari-inĩ wa 31 ĩ, Isaya ya 40 yothe ĩraria ũhoro wa ciugo cia kũũmĩrĩria iria Ngai aaririe harĩ ciana cia Isiraeli. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ kana mũrango ũyũ wa 40, nĩ ciugo cia Ngai cirarehe kana nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrokĩra andũ ake, ĩkĩmonia ũnene na ũtugi wa Ngai. Na kwoguo Isaya akĩambĩrĩria ciugo icio, ambagĩrĩria ciugo cia kũmomĩrĩria na kũmekĩra hinya. No ona akĩmekĩraga hinya hena maũndũ ma goro mũno augire. Ũngĩthoma mĩhari ĩyo ĩ mbere ũtanakinya mũhari wa 27, ta mũhari wa 6 nginya wa 8, ĩraria ũhoro wa ũkuhĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, atĩ andũ othe mahuana nyeki. Wathoma mũhari wa 11 gũthiĩ nginya hakuhĩ mũhari wa 26, ciraria ũhoro wa ũrĩa Ngai atangĩgerekanio na mũndũ, atĩ mũndũ ndarĩ ũhoti, mũndũ ndarĩ hinya, no Ngai ena ũhoti na ũmenyi wothe. Ngai ndangĩgerekanio na mũndũ. Na thĩinĩ wa mũhari wa 31, mwandĩki wa ibuku rĩrĩ akĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa worĩtwo nĩguo, morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge, o na ningĩ magetwaraga o ro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya o na atĩa. No rĩrĩ, nĩ kiugo gĩa kuuga atĩrĩrĩ, o na kũhuana ũguo-rĩ, o na kũhuana atĩ mũtũrĩre wa mũndũ nĩ mũkuhĩ, o na kũhuana atĩ mũndũ ndangĩringithanio kana Ngai ndangĩgerekanio na mũndũ-ĩ, no rĩrĩ, atĩ nĩ harĩ na ũndũ mũnene wa goro kuma kwĩ Ngai. Na kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ aratwĩrĩra ciĩranĩro cia goro mũno igũrũ wa mĩtũrĩre itũ. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa mehokete, arĩa marĩkĩraga mwĩhoko wao harĩ Jehova, nĩ magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Arĩa marĩkĩraga gweterera kwao harĩ Jehova, Ngai nĩ arĩmerũhagĩria hinya o mũthenya. Ngai nĩ arĩmerũhagia o mũthenya o mũthenya. Ũndũ wa kerĩ akuga atĩ makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi. Araria ũhoro wa kũhotithio kwerũ, atĩ nĩ marĩũmbũkaga o ta nderi. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa nderi nĩ nyoni ĩ maũndũ ma goro mũno tũngĩruta namo. Ĩrutanaga ũhoro wa hinya, ĩrutanaga ũhoro wa ũhoti, ĩrutanaga ũhoro wa ũgĩ. Nĩ nyoni ĩ morutani maingĩ mũno atĩ nao marĩũmbũkaga na mathagu o ta nderi. Atĩ nĩ marĩhotithagio o mũthenya o mũthenya. Na makĩria akauga atĩrĩrĩ, nĩ mateng'ere na matinoge, o na ningĩ magetwaraga o ro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya o na atĩa. Ĩraria ũhoro wa Ngai kũmahotanĩra, atĩ nĩ megũteng'era, ti atĩ matirĩteng'eraga, nĩ marĩteng'eraga no matirĩnogaga. Nĩ marĩthiaga na magũrũ no matirĩũragwo nĩ hinya atĩa. Ti atĩ matirĩthiaga na magũrũ, nĩ marĩthiaga na magũrũ no matirĩũragwo nĩ hinya. Mwaka ũyũ nĩ mwaka mwerũ Ngai atũhete. Nĩ mwaka Mwathani aratũhe mweke tũmwĩhoke. Nĩ akoretwo e mwĩhokeku mwaka ũcio ũrathirire, nĩ aratũhe mweke tũmwĩhoke mwaka ũyũ mwerũ. Na Ngai nĩ aratwĩra, nĩ aratwĩrĩra ciĩranĩro cia goro mũno. Nĩ aratwĩrĩra gũthiĩ agĩtũhotithagia o mũthenya, nĩ aratwĩrĩra gũthiĩ agĩtwerũhagia o mũthenya, nĩ aratwĩrĩra gũthiĩ agĩtũhotithagia na agĩtũheaga ũhotani o mũthenya. Nĩ hoya na gwĩtĩkia gwakwa atĩ Ngai nĩ egũtũteithia mwaka ũyũ mwerũ, tũmwĩhoke na tũmwĩrekererie, nĩ tondũ nĩ aratwĩkĩra maũndũ ma goro na ma bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngũmũhoera mwaka mwerũ wa kĩrathimo na kwendwo mũno nĩ Ngai. Rekei tũmwĩhoke, rekei tũmwĩtĩkĩrie eke maũndũ marĩa arenda gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tondũ tweka ũguo nĩ egũtwerũhĩria hinya, tweka ũguo nĩ egũthiĩ agĩtwerũhagia o mũthenya, Tweka ũguo nĩ egũthiĩ agĩtũhotanagĩra o mũthenya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen.